So this is a 2 bedroom house na sitting room we hau uguo na guku ni guku tuiga niki Jai ngwana githungu kitchen chicken kitchen so tugathi uguo so you can see the transformation kahari you can show them here so twali kintu tugeragia ko standardize kila kitu guku nigetha guthondeke nja wega nigetha kugie na standard ira tungienda nigetha maundu makorwo mega. If you can see behind us kahari riu haha uguo andora tutamenyete horo wigi gicagi ni tukoragwo twina riu guku haha uguo kioro giki ni kwenja turenjire na muthuri uyu ni worenjire muthuri amurenjaga nake aretagwo atia Mutara ni ndetikirie nduri mukuru no hote wira Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ogeni thini wa tabarita muthenya umuthi ni mweko wako niti nambe koro kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kure guothe ukoretwo ugithi maundu maku ni makoretwo makigacira ni njito ngugo wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu ngacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendera mutuheaga na njira ya ku like na njira ya gu subscribe na njira ya gu share na njira ya gu comment nitukenaga muno hingo ciothe tondu wa wendo wanyu tumucokagiria ngatho cia mwanya muno turaiga riu nitukwenda family itu yararame na tukiga wira aturira wethe subscriber 5 subscribers 5 itha nyumba itu tuke ya kuneneha nigetha maundu mothe matuke makoro makigacira uranyamukire imwe kwa imwe kumagia account ya Murang'a guku gwitagwo Gitindima niguo anjirie gwitagwo na guku tukite ni tondu wa rugano kiuirwa Mr and Mrs Jai na nio twinao na tukite guku ni tondu Mr and Mrs Jai ni tukoretwo tugitwana o gathabari na riu Ngai nekite maundu ma kugegania ndwambe tugeithie Mr Jai ugeithie ndothe maratwira tondu ni kwira andu maragitwirorera andu aria muratwirorera mbere ni ngatho na ngeithi nyingi muno ndakimugeithie inyuothe Monica ndutugeithie Ndamugeithia inyuothe muratwirorera ihinda-ini riri mbere ngicokia ngatho ni tondu wa unyitaniri mwega uria mutunyitiriire naguo ingiuga Ngai wa muoya murathime na mwike wega we Jai ni uroneka TV ni hindi ingi aca we ni wathie TV ni ona ukioya raini uguo kahetuka uguo Ngai ni mwihokeku na Ngai ni mwega na ni atumite maundu mothe matuike makwa kahari tani tuthii haria kahari ndagika urugamite oro uguo without even changing anything mwiroreri wakwa korwo warora makinyoro manini tu tuokite guku ni tondu wa nyumba ino i haha kiria giatumite tuke guku tuokite guku ni tondu Mr and Mrs Jai nyumba yao ni kugwa yagwaga na nyumba ino haha ndugamite ino nyumba niyo iraga ndai na mabati Jai akomaga gitaraga njata gataremwe 2 3 5 akona ni 10 uguo niguo akomaga na hinde twokire guku tukione na thina mwingi. By the way, this is the house ino niyo nyumba iria maikaraga na ni njui no akimiona na tugiuka ku twina itanya ati muthenya umwe ni tugoka tukimucenjeria ithu ta ngwa Karanja MC family tukimuthithia mwitikire kunyitane hamwe na ithui nigetha tuke tucenjerie family no muturi giki nikio kiratathi mekirite iguru nigetha batigakorwo makiurirwo na tugacokia ngatho cia mwanya ni twakirutire wira ucio wothe na tukumucokeria ngatho riu nyumba iyo ni twaimire na twaima nyumba iyo riu twi haha uguo na magituria tuikarite kuria nyumba mugitwira undu mo mungienda corona muonoka nyumba ka ndoro no mukene katiguo muigite we niguo igite Monica niguo ndaigire kuona ndwenda nyumba ya mabati ndaugaga at least kuringana na muturire uria wahanaga kuringana na uria tauragirwo na uria kiguo kiageraga nyumba ndoragia tu handu tu ingeigua tu ciana ni ciiganira itige kuwirwo na maikare na njira iria yagirire Jai guku twokire ri mukire ta wiki cigana thiru ta wiki imwe na nuthu wiki imwe na nuthu na wiki imwe na nuthu ni umite nyumba iyo ukai muone uria mwathani ekaga hindi ria aregocithia noguo niguo Ngai eka maundu ma kugena turacokire Ngai ngatho ni tondu wa uhoro ucio riu ri rira tukire guku ni muonaga undu ucio tukuhandika na ihenya Monica tutitikagia tutionaga yani ta ugithie ugie na ukinyanire na ihenya uguo no riu ni turagoca Ngai ni tondu ni hotete gutukinyukithia ikinya na tukona ni matitheru na ma Ngai hamwe na ithui ne hamwe nawe na nikio gitumite hakinya hau hakinyite na ni njui mwirori wakwa tugurona ha thutha
haha thutha wa nyumba ĩno itũ utaha turekira interview haha hena nyumba twakite for the sake andũ arĩa matokite kũndũ gũkũ hena nyumba twakite gũkũ nĩ ya rumu ithatũ nyumba ya mabati twĩna kariko nĩngũkuonia tũkĩrĩkĩrĩria rĩu turaka twĩ kwao nja rĩu nĩndĩ tureka final touches mũthĩ nĩguo twahaka rangi nĩndĩ tweka final touches ya nyumba ĩno nĩyekĩrirwo mabati yarĩkire mũthenya wa Saturday umuthi twaroka nigetha tuhake nyumba ĩno rangi and you can see andũ arĩa meroragĩra tabarĩra citũ ciothe nĩ mũĩ these are our colors tuthagira kara ici ino ya blue na ino hĩndĩ ciothe turaka nyumba iria ciothe turaka tuthagira kara ici ciothe nigetha gutigirira ati this is our colors nigetha ungĩthie kundu tari gũka Murang'a wone nyumba most probably nyumba ihakĩtwo ũguo nĩ nyumba iria twatete gwaka makĩria ya nyumba na 20 koguo these are our colors that we use hĩndĩ ũngĩthie matũra mangĩ nĩ ũkuona nyumba cina karata ici wathi na gũkũ Mbiri wathi na gũkũ Gaturi wathi Murang'a nĩ ũkuona nyumba ta ici tukorwo tuhakĩte marangi mau nigetha ĩnjĩrĩma ya kuonania ici nĩ kara iria tuthurĩte weri Njairi tũgĩthie na mbere Monica gũkũ wahikire mwaka ũrĩkũ wĩna mĩaka ĩrĩ nĩguo anjĩrire nĩ mĩaka ĩrĩ ndutananĩte na Njai 2021 ma January rĩu gũkũ gũikũrũka gũkũ rĩu hakuma harĩa ndaikaraga gũikũrũka gũkũ ndaikũrũkire 2022 mweri wa 3 na nginyagia ũmũthĩ rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ na nĩ wega tũtarĩrie mwĩroreri-inĩ atĩ Njai nĩ ahikanĩtie na mũtumia wake akĩhurũkio nĩ Mwathani mĩaka ta igana mĩthiru miaka 3 mĩthiru rĩu rĩ mũtumia waku ahurũkire mĩaka 3 mĩthiru wa decide nĩ ũkũhikania rĩ na no tanathi nĩ wega gũtarĩria andũ arĩa maratwĩrora athuri arĩa makoragwo magĩtugwo nĩ atumia ao nĩ mageragĩra moritũ maingĩ mũno Monica na nĩ njũĩ nĩ wonete tondũ imwe na ciana cio nĩ ituĩkaga mũhĩnga mũnene harĩ athuri acio gũthiĩ na mbere tarĩu ciana cia Mr. Njai nĩ ciatuĩkĩte mũhĩnga mũnene mũno harĩ wa decide atĩ nĩ ũkũhikania na decide kuona mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũhana ati ngĩũria kĩũria ati mũndũ nĩ arwaraga na rĩu ũngĩkĩrwara rĩ ũngĩhota kwĩheo maĩ nũ tondũ ciana iria wĩna cio rĩ cirĩ haraihu na gũtirĩ mwana ũragũteithia rĩu niho ndacidainire ati wega nĩ gũikara na mũtumia ũngĩ kana gũkikarana na mũndũ ũngĩ nĩguo ũrĩa ũngĩkĩrwara rĩ mũkahota gũteithania nĩ ũkũhikania rĩ rĩu ndahikanirie 20 mbere ya Monica hena mũtumia ũngĩ wahikĩtie ni ndendaga kũhikania no rĩu ũrĩa ndendaga kũhikia rĩ mwanake ũcio ũrĩa rĩu ũcio wa mũtumia ũcio mũtigairĩ nĩ amũkorire na ithanwa rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu amũkora na ithanwa nĩguo yatũmire yake atĩa akĩũra rĩu rĩ wenda mwanake waku nĩ wakũingatire mũtumia na ithanwa akĩmwĩra atĩa okire akĩmwĩra gũkũ ndegũikara tondũ ni kwa mamu wao agĩkĩmũingata nake ũcio akĩigua guoya agĩthiĩ nake ũcio akĩigua guoya tondũ ona ndairaire gũkũ araire kwa neighbor no nĩ mũikarĩte nake thikũ cigana ũna aca akorirwo oka ona ndarekire ararĩ aca cio mwanake nĩ ahĩtĩirie baba wao na mũkahari utiga bangi akirekire arare thikũ igĩrĩ karate Monica Kire tu kumuona na akiumagaria ndarekirwo na atĩa ai asa akoretwo akĩmũrugĩra nĩgetha mahote gũikara thĩ nĩgetha atĩ marie ni ũrĩa njĩra mwanake aumĩire gaka gathĩ-inĩ akĩenda gwake agĩũka akĩingĩra akĩmwera ithanwa akĩmwĩra na gũkũ ndũraikara rĩu Njai atigirwo ekonotete utirĩ kĩndũ arũmire Chemara kĩrĩa nĩahĩtirie baba rĩu rĩ mũtumia akĩũra rĩu ũgĩcoka ũgĩciria rĩu gwetha Monica rĩciria rĩu tiorĩherire ũcio athiĩ ngiwaca no gwetha mũndũ ũngĩ kĩwanja na ngĩgĩthiĩ na mbere no nake Ngai rĩ ũcio ndarĩ wakwa tondũ ũyũ nĩ aumĩrĩirie we wamenyire atĩ Njai nĩ mũndũ waku nĩ wamũigagĩra kĩgeranio ũguo niĩ ndaigire kĩgeranio na wa mbere ndambĩte kũiga kĩgeranio na cukuru niĩ ndoka gũkũ tondũ ndarĩ mũgeni rĩ niĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ mũciĩ ndaikaragia na haha rũgongo ũguo niĩ ndokĩte kũringana na ũrĩa nderĩtwo njũke gwatuĩkĩte nĩ kũrarĩmwo na tondũ nĩ nyendete kũrĩma rĩ nĩkĩo gĩatũmire nyume kũrĩa ndarĩ gũkombora ngĩũka nĩgetha nĩmage mũgũnda ũcio ndarĩma rĩ gũkĩaga kuma kĩndũ hau nĩho tonanĩire na Njai kĩanjĩrĩria gĩakwa nĩ mwana rĩu Januari
tondu nie ndi mugeni guku na gutire kundu njui ri hena mutumia ndereirwo na haha ati athia kanjaririria ikundu cukuru nie ndiahotire tondu ndiakire na mbeca riu he mutumia ungi ndonirio na haha murata tago Wanjiru wa Murigi ucio niwe ndathire gwake ngimuhe mathina makwa na nowe wanyonetie ucio akinjira ehe uyu ni arathire gwake tondu ni aheagwo kibarua kuo na aramwira ati ni anjicira ni agwiciragia twende kazi no amwiciragia riu niguo akimwira uguo nake agikinginyiria riboti na ni ndamwiririe atiriri okorwo na ma thiini wake ni gwitikiriku kana thiini wake ni gukinyaniru uguo ri ni ambi andwarire mwana cukuru na hindi we mutinanite nake aca ukiuga gutware mwana thukuru alright atwarire mwana cukuru nigetha njitikie na makana uhoro ucio ni wa ma oho ni nguhoya tondu ndithiaga tondu ni guthiagwo uguo etikirika thiini wakwa ri ni wega no aregeka ri ndakaigue thina indi ndiraini urenda gwitia ni kuhoya ndendaga kuhoya tondu ndamwire nie ndingithie tore andu mathiaga ati tondu nuwona njira uthia nere ya ruruma uthio ro uguo utambite kuria kiuria hari Jehova Ngai ningi kimwira ni nguthi kuhoya uyu ni twacokire tugicemania nake barabara haimite nduka na mutumia ucio twacemania nake niguo akinjirire riu ri we nyurakinyirwo ni riboti yakwa ngimwira ni ndakinyirwo ni riboti yakwa urendaga atia akinjira nie kuringana na uria thiini wakwa kuriri nie ni ndakwonire kwa mutumia riu ucio Wanjiru na ngigwiciria koguo ni ngwiciragia thiini wakwa ni ngwiciragia na already hindi iyo aranjira uguo ni arikitie kuoya miri na kumutwara hindi iyo ni atwarite mwana waku thukuru no toi he kigeithia warutire ku mbeca ni guthi kwiyaria wathire kwiyaria ku kwi mwarimu headmaster ndwari ona ki aca ona kugi ugithio kiaria na ngiguira ukimwira ate wamwiririe atia wamwiririe atia ndamwiririe ni mwana wakwa ni nake tondu uria ni twathometio nake ri na ukararia akinjira niguo urenda ni ndona riu ni twambiriria rugendo rungi riu akihetũkĩra ni riu Monica ri we Monica ni uri wahika hindi ingi ni ndahika na kenjuge miaka mingi iria njikarite ri kenjuge njikarite miaka ya guteceka tondu na muthuri uria twacokire kuonana nake wa mbere ndekaga ati hikite micii iri uyu ni wa gatatu akwaria ma he we na wewe Ngai ni wa kirathimo hano no iguite mwiri twita gwa kothe yo na we ndirahoria mwakini we ukiri iguru biu tira mbere wa mbere gwathire atia wa mbere ri wira wake wari wa gwika ati ndeguthukuma kuga ni araga wira riu endaga ni ngoro ngithukuma we aikare mucii riu hindi ria ona mbeca ri ni mbeca cia kurogota maskrebu arogotaga maskrebu agathie arogota agathie akendio no ko ni kibao na kana ciringi 40 ndekuririkana ciana uguo ataririkanite ciana eguthi mukawa arie mandathi acoke ainuke muthuri agathi kuria mukawa mandathi acoke ainuke uguo ainukite no igua ciana mucii gutire gia kuria na gutire wira augite gutire wira haya hena arero ruko mandathi haria ritu ari na ndobori ya mai riu ni atahaga mai macio agathie kwendia uguo atahite mai guthie kwendia ni akinyire handu ningi akirega gucoka gutaha mai macio riu gwituika ni kwagia na thina twariaga irio na kubahatisha ni ndirikanaga ngigia mwana wakwa wa gatatu ndarite mbembe theri na ni kuheo ndahetwo ni mutumia wiho wari murata ni moeine na mamu wao na baba wao maturite camba nake riu ucio niwe wahete mbembe icio ungithi kuheo mwana ucio ndaheirwo mucii ni ndeheithirie we ni wewe heithirie mwana ndarite mbembe theri riu ni wega kwi Ngai ni tondu Ngai ni akiendutire riu kuma hau riria ni ndonire muturire wake ni warito haindo ndana ciana inya uria niwe wake ri uria wi haria riu nie kuma riu hau ngicoka riu ngiona muturire wake warito hari ngiona nie ndigutura nie nyamarikaga na mundu gutire kundu turatorana nake tondu ni akinyire handu akiuga ni aumite riu guku agathie guikara twaikaraga Mangu ni aumite riu Mangu agathie guikara kundu gwitagwo na guku Mwea gwitagwo Makutano kwa mwari wa nyina
Ngimuria atiriri na riu ri tondu ni wathire guikara makutano kwa mwari wa nyukwa ri urenda kunjira we muturire waku ubiciragia atia akinjira we onire athia gaikare na kuu tondu ni twatigana mugitigana nake onire athia gaikare na kuu eterere muthenya wake ngimuria na riu ri tondu ni mani wauga mundu wathire guikara kwa mwari wa nyukwa weterere muthenya waku ri muico waku ri ni atia wiciragia atia akinjira riu tiga uguo ona nyumba mundu ni akagirwo ni mwari wa nyina agaikara ho eterere muthenya wa gukua kaetagirira gukua kari na miaka igana hari mukuru ni mutwe kuguruka ena miaka ta igana ndagite miaka 40 kindu ucio ni muguruki ucio ni kuguruka riu mugitigana na ucio gitigana nake riu ucio no ima kuu ni ndauma na ciana ciakwa no ni athiete no cio mukuru no cio ngi tondu tuhini twa twa mbere tuiritu twa keri tuiritu ni tondu wa thina uria ndageragira ri ni ndathire Nairobi uguo thiete Nairobi ri ni agikua ari akuru agithi nao Mwea uguo athiete nao Mwea ri ni uria mundu akomagwo ni ndarutirwo ciana ciakwa uria irathie na he hindi macokire kunjira ati ni mahitirio ni ngari ya mira ati nio magiragira mutumia ucio tatawe mahuti ma kiria thoko makuhe ng'ombe ciake uguo mahana tari ngombo matuito na guthi gutega thamaki riu hindi mahitirio ni ngari kuguthwo ni ngari mathiaga gutega thamaki riu ni hindi ya ndengiuga uhoro ucio ni yuma na tondu matha ni ugite ciana igayanio uciarere eri na ni ndere eri riu ciana ciakwa tondu ni ndikiri na kundu na ndiri wira ri gwatuikire ciana ciakwa ithie mucii uguo cithiete mucii guku nikuo ndahererwo uhoro na nie ngiuga ndigũikara guku na ciana ciakwa itekumenya uria kurathie na mbere ni nguthie o nginya Mwea nie ndiakĩmenyaga ni kumaikaraga no nie ni ndathire ndakinya makutano guo ndauma ngari ndathire maguru uguo thiete maguru ni ndathire ngihoyaga ngiraga Ngai na tondu ndiui kuria ciana ciakwa ikoragwo na ndiui kuria makoragwo maikarire ndaiguire ni aumire kwa mwari wa nyina agithii gukombora we ngikinya tu kuu thiete na barabara no ngikinya uguo tu witikire tu gutema njira iria igutuma mwana oimire bara nigetha athi andware nginya mucii kuria moi maikaraga noguo niguo gwathire mwana uria niwe wokire bara atengerete uguo okite bara atengerete ni agiukire agikihimbiria agikena no ni andwarire nginya mucii akinjira baba wao ri athiaga gutua nyanya akarihwo 150 ati kindu kiria kinene muno ainukagia mucii ni nyanya na ndoo nyanya na ndoo nicio ndakorire nyingi ona nitutigane na icio Monica ugucoka uhike rita ria keri ri 2009 uguo ngihikite 2009 ri ngigĩa uria ugwitwo Miri gaka riu gatwarirwo thukuru ni uyu na ngigĩa Maina riu ndahikire na kangĩ getagwo Nancy riu tutatu riu ni hathire na mbere riu wina ciana mugwanja riu ni ciana riu ciakinya mugwanja riu guku riu ndahika gwa keri riu thutha wa guikarania muno ri no yo wa keri thutha wa guikarania muno ri kenjuge nake ari na mateso no ni ndeumagiriria tu tondu ni ndagite na gutuitua tondu kuringana na mathina maria ndacemanitie na uria wa mbere na kuringana na kuria ndaikaraga ngacemania na mathina maria ndari namo ni ndeciritie riu kuma guku riu aria mari o gicagi ni ndeciritie kuma guku thina guku mwena wa gwitagwo atia guku kumaga waru kina ngofu ni ndeciritie guthi na kundu gwitagwo Kamae nikuo ndeciritie guthi no nderitwo kuu guthi na ngathi na ngoria ngari thika ngero no 150 guthi wenda guthi kuu nigetha wikage ati ndaga guthie nie nigetha nimagie nigetha hote kurugama nigetha njuke ngire ciana ciakwa to nake mathani akoretwo ena thina ni tondu wa kumutigira ciana ici okay riu no wahika gwa keri nucio muthuri nake mukuranirwo ku muthuri uyu tokire kuraniro riri haha gwatuika ni media mugunda mamu wao ni media mugunda to ni amunyareire no ni kuringana na uria mundu etukanagia mundu arikia gwitukania ri agakorwo yani thiini wakwa already ni endaga guthukia ringi ngarema akagia na ngoro ya kuigua ruo tondu ni ndoka kwi muru riu ni amwira nginya life ande no ni hindi ria ndaiguire akimwira uguo ri ni no kuhoya ndahoyaga ngira Ngai kungikinyanira Jehova Ngai ni wandehire gikaro-ini giki ri hingia kwenda gwaku kwenda kwa mundu kwehere no haria tokire kuhitaniria neke njuge ni twathukanangitie tondu angeumagarire aikaraga ngurubani angeumagarire ndige keno ni keno angeumagarire ndige keno athie ngurubani musara agoka naguo oriria agoka okaga Saturday musara wakuga kuria irio cia muthenya ucio
akiroka guthie Monday gutiakoragwo na mbeca na turite athukumite. Haya nie ni ndakiumagiriria tu kuringana na mathina maria ndakire namo na ni kuringana ni ndatuite itua ria gwika ateria kugia na muci. Ni hagikinyire handu ngikirwo ni sister yakwa ahurire thimu akinjira thie gicagi ngaikare na matatu mathande na muruti wa wira ati nigetha mandihage ciringi 3,000 na akinjira atiriri ati onokorwo ni gutigana tugutigana na muthuri ri thie ngandikwo. Ni na ngoro yakwa ni yaregire yuga nie tondu anjirite ndige ciana ni ciari cukuru ndimatige na ithe thie na karia kanini ati nigetha ngandikwo mucii tugaikare na nake tuthiane na muthuri. Nie ndaregire nie kurikia kurega ri ni kwarehire thina muingi wari muingi muno tondu ni kundu nginya njirire ati ndurite thiete kuu ni ndurite ndite matha na nie wa mbere matha anjetaga na akahoya rutha nginya kwi muthuri ugwa hoete kwi muthuri ni amuheaga nginya rutha. Riu koguo ri ona mugucoka gukuhitani nake ri tondu monika ndenda tuhiu hiuhe mugucoka kuhitani na muthuri ri wa keri nyuma riu aria rutokire kuhitaniria riu nie ndarega guikara giikaro kia mucii ri haha niho hokire thina ngirwo njoke giikaro giakwa tondu ni uri ungitikiria thina kuga atiriri ni ukwiritwo tigwo no ni urona ni urahinyiririo no gwacoka akiroka gukia anjira atiriri umagara uthio giikaro-ini giaku uguo nyumagarite to kwari muthenya wa Saturday kuthii giikaro-ini giakwa ri muthuri anyitirwo ikarire ndokire Saturday akinina wiki anina wiki ri kwi muthenya wa Sunday ino egi akenyitwo akenyitwo ni borithi uguo anyitwo ni thigari ri gwituika ati mugunda ucio ni wendetio na ni aregeire mugunda-ini wene na ni uigwa ni kwao no ho nginya mamu wao akite no mamu wao ni ambite kura akehera kuu. Riu ri rindi ono anyitetwo ri niguo nanie nderirwo atiriri uguo anyitwo ndare ngihoya tondu mathi kumuraga niguo ni borithi no kuringana na uria mahakitwo ri na kuringana na kiria kiho ri mathie kumuni ni ndakihoire na Ngai agikiruta wira wake Ngai ni akimuhonokia mugucoka gutigana ri atiriri uguo athiete borithi gucoka kuria acokire ni anire mieri 7 ni hindi riu ni ndathie witeithie guikara kuo uguo thiete witeithie guikara kuo ri ni ndaigire kawira ka kwendia nyanya uguo njigite kawira ga kwendia nyanya ri ni indo iria cia momorirwo ri nyumba tondu cia momorirwo ngiendia ngiiga kawira kau ninite wiki imwe mwana akihia githuri gaka getagwo Maina uguo ahite githuri ri ningi ngithi wondi nginina thiku 18 uguo ninite thiku 18 ri wira ni wathirire na ndina ciana ingi na ndina mundu mundaithia riu ri ni wega kwi Ngai tondu Ngai no akihotanire na ndoimire thibitari uguo nyumite thibitari ri uria ithe ndari onjera anina mieri 7 ni agicokirie akiuma acoka kuhurira thimu kunjira ni araumire no nie ngoro yakwa kuringana na uria twathukanitie nake tondu nake ari o muturiku ni augaga njehere mugunda-ini wake bange naguo nie na nie ngirakara uguo ndakarite ndamwirire ongoro wiciritie nie ni lingo uria mundu aragia na ngoro ni kurakara ongoro wiciritie ni ngukua kana ni mwana ogukua ri gutire gukua turakua we ni we ungika atia we ni we ungikua nie ri ni twagikire ati kuringana na uria riu akinjirite miario teyo nie ndakoretwo ndi murakaru uguo ngoretwo ndi murakaru nie ngoro yakwa ni yamwehereire o kuigana mugitigana. Haya ngihurirwo thimu ndi wondi ndahurirwo thimu ndi wondi ri ngirwo atiriri mathari ni igwite ruo ni tondu wakwa gutigwo nake na niwe utumite mugunda ucio wendio na niwe utumite mwana ahie na niwe utumite muthuri ucio athijera. Nie ndagire na kiriro kinene muno na ngiuria Ngai kiuria ngimuhurira thimu ngimuria matha mwana uyu nigetha ateceke uguo ri arateceka iguru ri ni hitia riri kungwihirie akinjira atiriri handu ha kunjokeria ura ndamuria anjuririe atiriri mwana ucio ari oho ni arahihia ni araria ngimwira ye ari oho ona ni araria na ndari na uru ngimwira atiriri riu ni ihitia ririku nigetha ngiherei mwana atige guteceka uguo ndimwirite uguo anjiririe atiriri mwana ndire na uru nake na ni ekuhona mwana ndaninire thiku 4 atahonete ndathire maguta ma bureki ngimuhaka githuri no ni ndahoete Ngai ngera Ngai tondu ndagitari ciukaga igathambia gacunuka ringi agatuika kironda ringi nirite ndagitari cioka ciingira uguo tondu ndari murango-ini itikarorage haria ndi ni ngwithambiria mwana wakwa ni uguo niguo gwathire na mwana agikihona riu ndira turikiririe tondu mathani mateng'erire ni mwacokire mugitigana riu no cio okay riu mwatigana no cio no natoka hika hindi ingi ni nderaga Ngai atiriri
kungikinyanira Jehova Ngai hariwe wamurite uri uri wakwa ndinogete tondu no ngenda yani ndietikagia kuga atiriri ati muico wakwa ni hau na riu thaici Ngai ni akuhete muci na riu thaici Ngai ni ahete muthuri uyu ni ageretie muno ti athuri ingi muno ona gwitikira kuhikia na ciana mugwanja ri hutithia haha mugeithie Monica mwire ni wega witikira oguo ucio ndi uhoro bweka muno ino kira kiratubandikire na ihenya muno murori uku ni gutukire na twatinda mawira na ni tukwenda kurikiria kire gitumite tuke guku tukire guku ni tondu twendete couple ni matwirite ati no mbere tumakire muci considering muci ure maikaraga na riu ithui ta family yangu wa Kara James TV ni tutete gukorwo tukirugama na family ino na twarugama na family no tukotoko tukimakira kanyumba twakite nyumba hana ati ajaidukire ara maratwirorera tondu nirakimiona nyumba ni thaka mwega biu ya twakite kina ki mwakite kioro mugatwakira nyumba abere na kioro abere na kioro tondu nikio kiharaihu na kioro kindu igakira bafu kina bafu na nyumba ni rumu ithatu na riko uguo ni tugicoketie ngatho ni mukenete muno thank you murori wakwa ni tukite guku maybe we can take you through Kahari VR hours nigetha tuone wira twatete kuruta guku na kiranjai aka gekire haha ekire hau uguo kau ni gakomemere ukio na Monica tukwambirira haha Kahari tukwambirira haha we are going to start it from here tukite ku update nigetha tukuonie mawira mara tutete kuruta Monica na Jai wake makoretwo magikara nyumba eno na makora magikana nyumba eno ni tuokire haha uguo na ni ngurikana andu magikuonia na mugikuhiki wa makondo and people are so happy about it and about this couple haya onekono ri uguo no ngotire riu no tukuriria uhiki no nginya wikike good riu ri hari na mugate riu tutuyo ithuiri uhiki ura tureka ni wa makondo ino ni ndibei mutungatiri akiuga atia akioya thani oya thani ri hari thani uguo akinengere uguo tutiari uguo oya riri akioya riri nyita uguo murumie akirwa nomie murundu kimurumie akimurumie ni mutungatiri nae murumie akirwa ndi murumie haya soka we ndarumire we ni arumire na ni ngiruma akirwa gikombe oya gikombe agundie mukundie nawe oya nayo kimukundia nie ni ngukunda we ni ukunda na nie ngikunda kuma hau tukirwo ri tunine Nina mruni amine ni last week by the way last week but one koguo guku ni ta wiki temwe na nuthu gwirikitie guthira na twarikia guko guo ino ni nyumba makoretwo magikara ino ni nyumba makoretwo magikara oro uwe hana eta na mabati uguo ni gwira akora gwekiura but by the grace of God na wendo wanyu inyu mutwiroragira na njira ya support ya nyura mukoto mugituhe tukamucokeria ngatho atiru Monica na mundu gwitwo Jai na ciana ciao riu ni mekuma nyumba ino njugaga atia let us be good to people tuteithia andu tumarute thiini wa gikiro giki ino ni nyumba haha hatiri mundu ngigukoni ati akwire nyumba ino ni njega at least ni ureona this is bad ino ni roira na tukakuonia ni tureka na tukari tukwenda gwika kanyumba simple ithu ta family tuga we do simple houses ire tukota gwika ni hinya muno na twariki gwika ni hinya muno tukota guthie na mbere so ukai tuthie Jai twarikia guku riu this is the house now Kahari no ni nyumba nyumba ino ni nyumba ya mabati na nyumba ya mabati tugakoroga thi twarikia gukoroga thi tukamikoroga tugacoka tukoya mabati mani mabati we do with simple things to nigetha tote ku achieve within a very short period of time so these are 3 bedroom house ina ni 2 bedroom ina bedroom igire na sitting room niwe no tugakoroga twarikia gukoroga this is a beautiful house uguo twarikia iyo ni room ithatu so we have a small kitchen here haha uguo nigetha andu aria mutarereirwo icagi-ini kuri nyumba nini na ni kuri nyumba nene so ino ni nyumba gaka ni kariko
so marikia kuruga cabaci ciao haha uguo kana githeri kiao magathi kurira kuri uguo so twina nyumba nene na tunya nyumba nini na riu gatagati-ini ri ni hetagwo metha-ini andu amwe roragia tabarĩra cia Monica wa Kagoni kurugitagwo metha ya Kagoni riu metha ya Kagoni ni ikoragwo guku nyumba ta Redmond ikoragwo guku nyumba nene to nikuo metha-ini nikuo andu mokaga ku discuss na gucira maundu maria mothe mamegi so uguo niguo totete gwika so this is a 2 bedroom house na sitting room ĩ hau uguo na guku ni guku tuiga niki Njai ngwana githungu kitchen chicken so tugathi uguo so you can see the transformation kahari you can show them here so twari kintu tugeragia ku standardize kila kitu guku nigetha guthondeke nja wega nigetha kugie na standard ira tungienda nigetha maundu makorwo me mega if you can see behind us kahari riu haha uguo andu aria tutamenyete horo wigie gicagi ni tukoragwo twina riu guku haha uguo kioro giki ni kwenja turenjire na muthuri uyu ni worenjire muthuri amurenjaga nake aretagwo atia Mutara ni ndetikirie nduri mukuru no hote wira riu haha twina kioro ni kiriku kioro ni giki neno ni bafu koguo marethambira guku magathi uguo so tugamakira kioro na bafu na giothe kioro ni tuwete na mahiga na giakorogwo na ciothe ni njega na tukarehe mirango iyo guku nja ni tuthondekete nigetha gutigirira ati at least riu giki no kio mogwaka kiugo kia mburi kiu ni mogwaka koguo tugacokia ngatho cia mwanya muno you can see the house andu aria mwĩroragira tabarĩra citu ni muonaga these are our cars ida tukorwo tukihuthira especially when we are building houses this is the car the main one then ino ne tweka nayo skirting na tugacokia ngatho cia mwanya muno tukamucokeria ngatho cia mwanya ni tondu ara metikagira kuheana nigetha gutigira project jibura muhe give me money me myself nigetha tute gwika projects mbeca iria mwahe ni maundu mahotaga gwika na tukahota gukorwo tukiruta mawira maingi muno ni njuku na project ingi nyingi muno tureka nigetha gutigia ni twacenjia miture ya andu ingi muno tora kungihoteteka riu ri kindu kimwe ngwenda tu nakio guteithia family no nayo itanda iria ci guku ni kwenjera mwenjeire ni itanda cia kwenjerwo koguo ni megubatara itanda aiko no tuhe gitanda wi hau no tuhe gikondoro no tuhe kikingi murangati shuka muringiti we urenda shuka urenda muringiti nawe shuka muringiti na shuka aikorwo wi hau no hote gututeithia na indo icio giti ko tuhe igiti tuhe igitanda tuhe iki nigetha tute gukorwo tukirugama na family ino nigetha tute gukorwo tukimateithithia ini kikigitana hoya ici ingi ni iguka tuhe itanda tuhe ite riu turutite wira uria muingi muno tuhotete gwika maundu macio mothe nigetha gutigira maundu mothe ni magaca ikorwo wi hau na Ngai ni akurathimite nyumba ni twakite na turikitie gwaka nyumba tutigitie muthenya wa kuhingura before the end of this week probably on Friday nyumba ino niguo twako tukimihingura nyumba ino so aikorwo wi hau uguo no tuhe gitanda no tuhe ite no tuhe miringiti no tuhe ikondoro icio ciothe nigetha gutigira ati family ni twarugama hamwe nao twamini tukarugama hamwe nao nigetha tutige ni maikara maica mega no nitukwenda gucokeria Ngai ngatho one thing ngwenda gucokeria Ngai ngatho ati andu aria magira twikire maroneka ni wahinyiririku muno thiini wa itura Ngai ni okite akamaririkana akamacenjeria muturire riu ni meguikara maica mega na maundu mao mothe ni mekwagira so we thank God for everything riu ri muri akenu muno ni muno na tweka maundu na ihenya ndaguthaitha ti ndaguthaitha that's so wonderful na tukwenda gucokeria Ngai ngatho muno na muno makiria numera muthuri waku ni ahonokire ni moi ni ahonokire okuri atari amarutira mere no arutirwo ahono no amedio mera no ahonokire ndahonokire okia ni guturira mwathani kuma konoka nduri raigua gucoka rathu kana guthi na mbere ndicokete na thutha na nduri rathi na mbere ni kuruderete so thank you so much asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo ura mutuheaga we stand with this family ni ju soon and very soon tuoka guku nigetha tondu wa kuhingura nyumba ino tumarute nyumba-ini iria tumarehe nyumba ino na kirathimo kia mwathani so aikorwo wi hau uguo ni ukwenda kurugama na family ino we have done our best na ni ju Ngai ni kumarathima na ni ju maundu mothe ni megutuika maukoro makigacira o turia ngwira maita maingi karo kinjaragiria my number is always there 0710281552 0710281552 nigetha gutigira ni twarugama na project iria twina cio nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira ungienda namba yaya ni ukunjitia ungienda namba yao you can talk to me I'll send you their number nigetha umaririe nigetha maundu mothe matuike ma kugacira ukuhata ciugo cia kurikiria Monica
niĩ nĩ ngatho ngũcokia mũno nĩ tondũ wa kĩanjĩrĩria o gwata gĩtagatĩ o gwata ihinda-inĩ rĩrĩ gũkĩte kũrĩkĩrĩria. Ũguo ingĩcokeria Ngai ngatho na ndĩmũcokerie ngatho na njokerie ngatho nginya ona arĩa manyitĩrĩire itemi kuma hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ marĩkirie kũũmenya, ũmerĩte we kũgerera Coro kuma kũrĩ we, ũkamamenyithia nao makanyita itemi magakinyanĩria o kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo thĩinĩ wake gĩkĩhota gwaka na gũkinyanĩria ũrĩa Ngai endete gũkinyanĩre. Ũguo ingĩcokia ngatho cia mwanya, ngatho nyingĩ mũno na njuge Jehova Ngai atũre amũrathimĩte tene na tene na arathime nginya acio tene na tene. Nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocagwo. Amen. Amen. Kuga atĩa ndagĩtarĩ? Niĩ nguga nĩ wega mũno njokerie Ngai ngatho na harĩa ici ciroimĩrĩri to niĩ wiki kwĩna angĩ aingĩ kũhoteke atĩ nĩ ikuoneka ona acio angĩ mahoteke gũteithĩka. Nĩkĩo nguga nĩ wega tũthiĩ na mbere na gũteithia andũ. Ngai wa mũrathime na muonekanĩre. Amen. Ndetĩkia nĩ wahonokire rĩu. Akoro noiga Ngai wa muoyo. Nĩma nĩndetĩkia nĩ wahonokire. So thank you so much. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, thiĩ na mbere na gũshare, thiĩ na mbere na kũlike na mũtũhe indo icio please ndamũthaitha ĩkorwo no tũhe gĩtanda, ĩkorwo no hote gũtũhe gĩtĩ, please maitũhe kĩndũ. Ta rĩu o mũndũ ũngĩ ũtua nĩ ũkũrũgama na family ĩno. By the way, you have a successful event on Friday, nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmarathima. Tũhe igĩtĩ, tũhe igĩkondoro, nĩgetha family ĩno ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩcenjia. Please tafadhalini tuĩtĩkĩre kũrũgama nao na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbi wa mbere ya Marigũ. Thiĩ na wega, tigwo na wega, itigĩre andũ makonana. Maya nĩmo mawĩra marĩa tũrutaga, gũtigĩrĩra nĩ twacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ithuĩ nĩgetha Ngai atũrathimage na Ngai atuĩke wega. Ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ wa project iria mũtũrũgamaga nacio nĩgetha tũte kũrĩkĩria. Ngai ndakĩmũrathime tuone hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkũ tũkĩhingũra nyũmba ĩno nĩgetha kĩrathimo kĩngĩ gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ. God bless you. See you next time.